Kwa ihinda rĩa mĩaka 10 rĩu, cukuru wa mũthingi wa Karigũ-inĩ Kandara, kaunti ya Murang'a, ngumo ya mwarimũ Simon Njenga, ũrĩa ũtarĩ ũhoti wa kuona nĩyo ĩrĩ igũrũ. Kũringana na ibuku rĩa kũiyũria mathaa marĩa arutani maingĩra cukuru rũcinĩ, rekondi ici cionanĩtie atĩ Njenga nĩwe ũkoragwo arĩ mũrutani wa mbere gũkinya mathaa-inĩ ma thinacara na nuthu cia rũcinĩ, ona mbere ya mũrutani ũrĩa ũrĩ njuti, na nĩwe ũkuaga cabi cia staff room o mũthenya. Ũtikwĩrwo erĩtwo ũkage tene, nĩwe thaa iria okĩraga, arĩkia gũkĩra akeharĩria, na ciana tondũ nĩcimwendete mũno, nacio ciana makarehana, rĩrĩa atararehwo nĩ motorbike akarehwo nĩ ciana cukuru cimunyitĩte guoko. Njenga aciarirwo akĩonaga, no arĩ wa mĩaka 4 akĩambĩrĩria gũthumbũrwo nĩ maitho, thĩna ũrĩa weremereirie na kũmũtiga atakuona arĩ wa mĩaka 17. Ũyũ nĩ mũrutani wa mathomo ma Gĩthweri na ciari gũkũ cukuru-inĩ wa Karigũ-inĩ. Nĩ hindi gĩthomo gĩa ciari kĩrambĩrĩria kĩrathi-inĩ gĩa 8, kũrĩa athomithagia gĩteithĩrĩrio nĩ mũrutani ũrĩa wandĩkĩirwo wĩra ũyũ. Give 2 examples of Rĩrĩa Njenga aratarĩria, nake mũrutani ũyũ ũngĩ akandĩka bodi-inĩ nĩguo arutwo makobie. Makinya kũrũnga igeranio, mũrutani ũyũ agathomera Njenga anja, nake Njenga akamwĩra kana mũrutwo nĩ ahĩtũka na kana nĩ agũa na marks iria agĩrĩirwo kũmũhe. Ndarĩkia kũmark nĩ ndĩmũheage feedback ũrĩa ma respond nĩ ma understand, kana nĩ tũrabatara gũthiĩ tũ repeat wĩra ũcio rĩngĩ. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ ona angĩkorwo ndaramona, Njenga oĩ arutwo ake othe na marĩtwa, o nginya mwena ũrĩa o ũmwe wao aikaraga. Somebody to give us the other one. Yes, Mariam. Acio nĩ mwa the class ya nogia, muda class ya nogia korwo kemenya. Kana wena subject nogia korwo kemenya students by name. Mostly acio gwetha nĩ mo and nĩo macokagia ciĩra makĩoya guoko. Wendo wake kũrĩ arutwo ake nĩ ũtambũrĩkanĩte, kuona atĩ nĩwe wĩgũragĩra mabuku maya ma gũthomithia marĩa mandĩkĩtwo na mwandĩko wa arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona, nĩmo braille. Ngai nĩ ahete hinya ũcio wa gũkorwo mũthenya ngĩũka tene wa arimũ acio angĩ othe, na ngahũthĩra my ability to ensure that students nĩ marahĩtũka na makahota kũnyita kĩrĩa ndĩramathomithia. So maeka ũguo mahĩtũka ngatuĩka motivated atĩ ndĩraruta wĩra wa bũrĩ. Mahinda-inĩ maingĩ, Njenga augĩte arutwo aya nĩo maitho make, kũrĩa metũmaga kũmũnyitĩrĩra na kũmuonia njĩra, ũndũ ũrĩa ũhũthĩtie mĩthiĩre yake. Itũũra-inĩ rĩa Ngoigwa, Thika, kaunti ya Kiambu, cemania na Robert Rũru agĩtarĩrio harĩa mwako wa nyũmba yake ũkinyĩte, o ũndũ ũmwe na kĩrĩa kĩhandĩtwo gwake mũgũnda. Tiga nĩ kwĩĩtĩkĩra, Rũru aratwĩra ndangĩkinyĩte haha thutha wake kũũra maitho mĩaka 8 mĩhĩtũku. Rũru arutaga wĩra wa gũteithĩrĩria mbirarũ bũrũri-inĩ wa Afghanistan, wĩra wake arĩ gwĩkĩra ndege maguta igĩthiaga. Araririkana tarĩ ira maũndũ marĩa marũmĩrĩire mũthenya ũrĩa onire nduma o nginyagia ũmũthĩ. Site yakwa yorire na thikũ 3. Koguo mũthenya wa mbere ngĩona ndirona ta mita 2 ũguo, ngĩtwara ngari, ngĩcoka ngĩrĩkia wĩra ngĩcoka. Mũthenya ũngĩ wa kerĩ ta mita 1 kuma bonnet-inĩ ya ngari. And then rĩu mũthenya wa gatatũ makĩhinga. Ona gũtuĩka kĩhiko gĩake kĩa mbere nĩ kĩaharaganire, acoka gũkũ bũrũri-inĩ atakuona, Rũru agĩtua itua atĩ no nginya mũtũrĩre wake ũthiĩ na mbere, na makĩria thutha wa ndagĩtarĩ kuuga matingĩhota kũmũcokeria ũhoti wa kuona. Andũ aingĩ arata akwa nĩ makuĩte, na ngamenya na ngona. Koguo kũra maitho nĩ ta gũcokerio ngatho. Tondũ thaa icio rĩ, urona ũcio nĩ akuo box-inĩ, nawe wacoka no maitho matarona.
Umuthi Ruru arutaga wira wa kwenderia mikawa minene maratathi ma kuoha irio na no murutani wa urimi wa kimerera na oho no aragiria ciungano cia andu. Ni njuge atiriri ndimutigiri Ngai na ni njuge atiriri gutire undu Ngai ekaga atakumenya kiria areka. Imwe kwa imwe o nginya itura-ini ria Kamango Ndeia ni mucii kwa Monica Wangui uria turakora akihariria ranji. Wangui ni muini ureyukiriria kiheo kiria giakunukire thiini wake gatagati-ini ka mathina maria agereire ora maitho ari wa miaka 18. Toria aratutariria wari muthenya wa Juma miaka 14 mihituku oriria haragiria guthie kiungano gia kanitha riria maitho make matumanire na ndahote kuona ringi. Ndokirire ngithambia indo ngithambia nyumba ngigwa thiurura uria mundu aigua thiurura e muhutu uguo ngigwa thiurura ngiona nduma kuma hindi iyo nginya umuthi matire mona. Kwimena kwaga mwihoko o undu umwe na guthutukanio gukimuhereciria ria kwiruta muoyo. Ngithii irima-ini ritu ria mai riu ndendaga kwiikia nigetha ngikue ndendaga gukua tondu ni ndonaga ndiri na mundu urandindirira ka ndiri na bata tondu riu mundu tari maitho ni ndonaga ndari kiene nyitete murango ngenda kwiikia nyinamiriire ngeigua mugambo o uria ni waria Monica ndukae kwika uru ni tondu ndi Ngai waku. Ngombo ya ciringi 2,000 kuma kuri mukui wa bodaboda nicio ciokiriirie muturire wake. Ngikombora kanyumba kari ka 300 2,000 ngigura makara ikonia 1,000 nyeni cia 300 nyumba ngiriha 200 ngigura nyanya cia igana indo cia igana ngiga ngeterera aguri. Muthenya ucio ndendirie ikonia riu ya makara rigithira. Kiheo kia muthuri nakio gikiongerera gikeno muturire-ini wake. Kihiko kiao gitwikite kirorerwa kuri aikari itura riri. Wangui akiuga muthuri wake Joseph Ndungu niwe maitho make. Yani ndito hiki wa mwana wa minister ndikane ona kiundu kio imoke mone mwana ke urahikia Monica tarona ri na niguo menekete ri kanesa wa ri ona nduingi mwanjuragia atiriri no cio rakuhikia biu ndimuhire uria moigaga managirira mutindu te mameria mathiaga kuina makanitha-ini na kuhunjia. Ndungu agakua kirikaniro giki nake Wangui agakua radio ino iria muthomagira mihari ya kirikaniro. Ndanakire ona ngoria Ngai atiriri hihi tondu Ngai no augire wina mubango nake ri ni ubangite muthenya umwe maitho ni makahinguka anyone no ni mwana na ciana iria ingi ugutuhe. Aratwira kwarahuka na kwiitikira nio thiri ya kwaga gwicokia. Wina wathe ona utari ndimere ati mundu atige kwimena atige kwinyarara tondu we mena ona mundu ni amenagwo riri kodi yendire no nani ndingiendirwo. Wangui aciarirwo ari na njereri maitho iria yacokire kumutunya uhoti wa kuona. Njereri guthuka mikiha iria twaraga mbica hakiri-ini, kurwara kioma kia ritho, kuringwo ritho na hinya, murimu wa cukari, kwaga kuhona thutha wa guthinjwo ritho ni mamwe ma maundu maria macungagiririo tumumu. Arigitania maitho makiuga mamwe ma mathina maya mangimenyeka tene na mathingatwo uria kwagiriire no marigitwo. It is important o mundu wothe agekagwo check up. Utogura thi medical check up ya mwiri uyu ngiri ni wega kurwo maitho kana ni urona wega kana kwina thina na ku thiini ti wega guka the last minute ukotengerete riu ati maitho makwa mahiana maikarite. Kwiragwo uthaka uri maitho-ini moria urerorera ona gutwika aya matire no hoti wa kuona na maitho maya ma mwiri maratubundithia ati muturire no uthakare na wagirire mundu akihuthira maitho ma ngoro thamiri o ndumwe na meciria. Ngiribotera Inooro TV getwa Karo Kinyugo Mwaura.